Kanegeni, karĩ kũumĩte tondũ hiũha-hiũhĩte ũguo. Ona nyumĩte na haha borithi. Thutha wa Kanogia kwĩita atekwenda. Haiya, Kanogia ũrĩkũ ningĩ? Mũhiki ũrĩa wĩ harĩa haitũ mũrĩmo, ũrĩa wĩ iromo nguhĩ na magego maraihu. Nĩndamuona. Ũrĩa mũhiki ũikaraga hana tarĩ gũthekia arathekia mũndũ. Ũtamũĩ wega-rĩ, nĩ ũkũmũthekia ũgĩciria nĩ gũgũthekia aragũthekia. Na rĩu mũndũ angĩhota atĩa kwĩita atekwenda? Rĩu Kanogia gwĩka ũguo-ĩ, ndũĩ matiguithanagia na nyina wa Njoki. Ũyũ mũka wa mũrũ wa nyina akona nĩ atigwo mũciĩ wiki na twana tũrĩa tũnini twa nyina wa Njoki tũrĩa tũtathiaga cukuru. Nake Ngoma nĩwe ti kĩhĩ. Ngoma ti kĩhĩ. Akaingĩra thĩinĩ wa Kanogia. Kanogia wakwa agathiĩ ageta twana twa nyina wa Njoki agatwĩra atĩrĩrĩ, ũkai tũthiĩ gwakwa-ĩ, tũthiĩ ngamũthondekere mũcuhe. Twana twakiuma Kanogia thutha wega nginya gwake nyũmba. Wona makinya-rĩ, Kanogia oya mũkanda aũcuria harĩa igũrũ rũbaũ-inĩ. Akinyĩte gacuturu athondeka kĩana wega. Era ciana atĩrĩrĩ, tarekei ndĩmuonererie ũrĩa mũgũcuha. Ũrĩrũgamaga haha, ũkaingĩria ngingo haha kamũkwa-inĩ ũũ, ũkanjĩrĩria gũcuha. Kwa bahati njũru-rĩ, gacuturu karĩa gũkinyĩte-rĩ, kauma na kũgũrũ kũmwe gũkuhĩ, kahagũka, kagwa. Rekeitwo. Ndũkĩrĩ mũndũ agĩitwo nĩ ũndũ wa ruo nĩ akĩmĩaga. Mwathani. Kanogia wakwa wĩharĩrwo. Rĩu ciana ciona akĩmĩa-rĩ, cireciria nĩ cama wa wa gũcuha. Rĩu twana twanjĩrĩria kũmwĩra atĩrĩrĩ, ndũkiume tata na ithuĩ tũcuhe na ũtige kũmĩa. Twana tũtirĩ na habari kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Kaĩ tũĩ, ndũĩ no tũnini. Twana tuona ndarauma-rĩ, no twanjĩrĩirie kũrĩra tũgĩcokagĩra, tata ndume na ithuĩ tũcuhe na ũtige kũmĩa. Rĩu rĩrĩa nyina wa Njoki akinyire, ona nĩ twana aiguire, aingĩra athiĩ akora mũndũ nĩeitĩte. Nyina wa Njoki athandarobu, niĩ naniĩ nyuma kũrĩa kĩanda ngĩitĩrĩria tũboga twĩ hau maĩ. Ndoya ihenya, ndambata o rũgongo. Rĩu tũgĩthiĩ kũmũruta-rĩ, mũndũ nĩ mũhoru. Na kaĩ mati-itherũ weka ũru nĩwe weĩka, na weka wega nĩwe weĩka.